ndo nemwekete nirathie ko nicio ndeto nie ndingemenya icio ri ndingemenya toka na huku kagore ni unake mwana wakwa aramwetie ndui kogothia gogo kana gwikire atia ngwendagira gutharia gitama nareke nguire aguthi kavambinda ni witu enda kugurana agurane ndungiheo na kahinda na kanini acha no menya turutite wira na kahinda kanini oka kwanza menya kana kolekte taitu wakua ndigweteketie ona no umekea kuri mwana edeni hello Bidan kana boya dimwena ngovorera nengi no wini atiki shaitani wewe ai kana kateringio ambiri kompeta shaitani o harume acio ukorago nao nie ne ndagutigira riu ucio urakwengatire atinu ni sister ya mudhuri wako ule agorete huko wewe tunajua mahali anaenda kufanyiwa kafara ndio mamake ndiye alimuuza tuana nikwa twagia kiundu avagia turiga te wini waura ati wini ni waura mwana akora mwana wa my brother akora mwana wakwa mwana wakwa mwana mwana ai kumwana mwana na Bidan ni nake mwana ai uzi makode Bidan ni mwana ndakumbira maundu uzi ni ndui Bidan ni mwana Bidan ni makode Bidan mbadimo wena dimo tamavorera ndise kore mare mwana wakwa na Bidan ni ndiramona wena dimo tamavorera tuthie makode dimo tamavorera tuthie makode watwara ucio kuna ni muguruki ate muguruki eni ugu muguruki ndae mwene ngai ona maundu marerekania haha na tikumaka turamaka na tikura turora atiriri kugu mundu ena ngoma muguruki ndae mwene ucio gutie mundu ndae mwene ngai ni wamenya guikagia kinya mahiga haha sawa sawa ni wa mutwara kwira gwatire na ari murwaru mutia ndwaire thibitari nae prison ndwaukire kumona Kiuria yakwa ni giki wini mwana wa your brother uramutwarire ku ndiramumerithia ninge kaka ndiramumeria ndiramuikianda kuri wewe binadamu kana we nyamu ya nthi we njakitu ta nyumba nakuria atiriri makothi I love you like my don't love me I love you so much mwana wa your brother uratwarire ku I know you're involved you ni kiora nyo tondu kora celebrate tos chukua pombe tos hivi sasa unanimwagia kwa nini sasa unatosi na mimi kwa nini celebrate usio mwana unajua mahali yako wewe utakata utikitaka kukulia lia machozi ya damu ana mwalimu alikuwa anatuambia ati machozi ya makoze ngora giatiriri igego ritarikana gakuri rirakurira andu aikoti wothukiirwo ni ndera gukiria ki Yurandanga tumbo isiekuwa yako inakuumia nini Ochini muthweri nake mukuyu akiuga atiriri njokete kenginye bau makothe
Timeji nice. Tigo tandirago kakuruka tanyo. Yuri, ni kwenda twenje mgundo cio. Wĩna mũcoro ũrĩkũ? Ni njui guthondeka mathabu. Ni kwanza rita wakwa ri. Ndirenda kwendia indo iria citu ciothe. Twira cio na makoro. Now. Ni kuma hau. Ndigũikara na gĩtango. Na no wandĩkĩtwo mũgũnda ũcio? Tiga kwaria ũhoro wa kwandĩkwo. Thirikari ĩyo makothe nĩ yakuire. Ndathondekire death certificate tene. Kwenderia gũcora. Rĩmwe imaginaga nĩwe ũra support. Ngakena. Nao wa gũgũsapotira nĩguo ũndeithagia? Kũguo kĩndũ gĩothe rĩ kĩrĩ na rĩu ona nĩ kĩna marĩtwa makwa ona mũgũnda nginya nyũmba ĩyo itũ rĩu. Nyũmba ĩyo itũ njetereirwo ũguo nĩ transfer ĩrathondekwo nĩ wakiri. Rĩu rĩ kwanza we witũ rĩ witũ no wandĩkĩtwo. Ndũkĩo nĩ administrator. No ngĩũkia kĩandĩkwo tiga niĩ. Niĩ nĩ nyandĩkĩtwo taitũ nĩ yakwa na rĩtwa nĩ rĩakwa. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda twendie. Tũthiĩ mũrĩmo tũthiĩ Amerika. Reke mami tũkagũre kanyũmba. Tũikare ũrĩa athũngũ maikaraga. Ona gĩikaro kĩmwe gĩatiakĩrirwo kĩrĩ ndawa. Wacha hivyo. Niĩ ũhoro wa gũikara na mũndũ ũtarĩ yana o makothe ona titeciragia. Ndĩrenda kuga atĩ ndĩrenda gũikara ta ndĩrenda kũmũruma but ni mũndũ ũtarĩ mbere kana thutha rĩ sioni. Ona nĩ onanagia ndarĩ nginya mwerekera. Ndarĩ na kũrĩa arore. No ndũĩ nawe nĩ ũthiĩrĩire macio nĩkĩo supportaga. No nginya ngũ-support tondũ nawe rĩ no ũndeithagia na niĩ rĩ nĩwonaga nani nĩ ngũ-support nawe ũga-support. Rĩu rĩ tũkwendia ta rĩu nginya ona indo ici ingĩ nyendetie rĩ ndĩna million 38. Rĩu wona ndendia nyũmba rĩ mbeca nĩ tũkũgĩa njega ũndũ tũgũthiĩ kũgũra kanyũmba kana tũikare. Nĩ ngwendia mũgũnda thiĩ na nĩwe kũu nĩ nguona nginya mũthuri mũthũngũ. Ndakwĩra ũkũhikio nĩ mũthũngũ mami. Niĩ ngwenda mũthũngũ Mwabirika nĩ ndarĩkania atĩ rĩrĩa ngoka ũguo makothe anyone nyitĩtwo ũguo nĩ mũthũngũ na ndarĩ anyita ũguo. Arakondera kũ na tũrĩ mũrĩmo. Ndona nĩ ndĩna mũthũngũ wakwa. Ndĩramenya nyina wa Irimũ arenda. Aina about 5 days mimi sijamuona. The 5 days mimi sijamuona. Na I'm not bothered. Hata akiamua aende na aende kabisa, you know that is not my problem. Niona kikeno yako ni kama anaweza enda. Ndio ile anaweza kuwa ako nayo. Ile deal anaweza kuwa ako nayo shauri yake. Acha aende. This is the 4th day sijamuona. Okay, sawa. And if anything hata to communicate. Sawa. Tutaongea. Okay. Nĩ kwega mũno ĩ. Nĩ nginyire nĩ ngũgĩũkĩte kũrora kana nĩ mathamĩte. No ndikĩmenyete riboti no ndĩrona nginya matirisha nĩ mahingũre na ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mathamĩte. Waikara wĩharĩirie gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Na ceki ndĩrahopu nĩ wandĩkĩte no kamĩandĩko ũrĩa tũrarĩtie tondũ tũrakĩarĩrĩirie nginya discount. Maũndũ maya mothe no nginya tũmarĩkie ũmũthĩ. Ona makuburi me moko nĩgetha ndige ndacenjia nginya kuburi. Nani? Nigetha nawe ũkĩhota kũingĩra. Nĩguo we nĩtũkwaria. Aya, bwana makothe mwega. Kwega mũno. Ona ndiagĩkena. Kaĩ wakinya rĩrĩa na niĩ ngwĩciragia kũhũrĩra mama.
Oh. Ya, ona niko na kinya na maka no ndo narigwa. Kai murango ngetie rugorirwe no ri kondigire ndingire. Nilikuwa nastuka nani amefungua. Kwa nini unastuka? Menya ni atigite na vinga ngeti ru nikio narigwa hai. Kwani imefunguliwa na nani? Ndio ile na ndwagereire ko makio ni uri urahingura goko kana utarahingura. Waki makio niki? Kaingi ni rakwira na chabingire nacio ndatigire ndanegerwo ciothe. No. Ati no makothe. Uraria atia? Tukinengerwa cabi. Ndirakwerewa urauga atia? Ngakwira ndigire na vinga ngeti ru kwa narigwa na kore rugurite niki niki. Na nyi ndakwira cabi ni ndatigeirwo ciothe. Koguo ni nyinjukire ndahingura ngeti nigetha amenye kana ni muthamite nige tondu uri araingira nyumba ni arehariria kuingira. Kana ni tuthamite. He umakothe urauga atia? Ati kuthama, what do you mean? I mean exactly that. Kwani na ungiamga gani makothe? Twaturathamaga guku kana ni ndui. What are you talking about? Tikai murathamaga. Kai murendagia nyumba mucoke muikare okuo. Muikarage na uri araingira kana murendagia mugayane kana what are you talking about? Kwa turendirie nyumba? Tathondeka tucire tu uri thio wikite ati Njikageri haso. Karori kau kahandika thaka in fact ni ona nduri mbui ukora na kaitu Ni ndaragira gukora ndirakora ni ngugethwo. Ndihota. Ne ona boraga I'm happy to be your daughter. Then That is good. like ndiga ngwire na kari ga keicinjai hau tu gatigire kenda kubuthira hau ni kabuthe Ni gaikare o hau. makothe enda gwatumithia cabi ni agatumithia cabi ndie ndogoro Ona guku ndituragicoka. No kai ni wega guciara mwana mugi tawe. tiga toguo kimeti kiumaga mutu-ini Kiumaga mutu-ini. wacha hivyo. Stop enjoying me please. Ndirakwire uri uramini atia? Ndiramini atia? Ai, urenda kuga ni atia? Urenda kuga ni wambiriria maundu maria inyuĩ mwikaga mukengeire mugacoka mukambiriria gwitwo mutiramenya ni atia kurathii. Urariria ni ngiendie nyumba ino ngiendie Neno iki kana kinya iria ya Ruaka. What are you saying? Na broti iria ngiana guku Nyandarua. Ithe ciothe ndiragurire na turarikania. Wagura ni nakwenderia ka wenderia no. Ni ndutaga wira wa kugura ngiendagia. Nakwenderia muthenya uriku ni nakwenderia nyumba? Ni ona korwo we tutionanite ithe tutirari na mutumia waku kagure. Na maundu mothe turarikia. Twarikia nake ku? Reke ngunengere agreement. Ati agreement? Uyu ni uhoro muthiru. Ti uhoro muthiru kwa manda muraria atia? Uyu ni uhoro muthiru. Nirona kuburi moko. Ti kuburi. Niraciona. Nirona kuburi moko nyingo ka gucenjia makuburi. Ucenjia makuburi. Endo ino. Makothe tutige komakia niki giki. Kaudie tagi item 5. Hau ni hohoro ri. No thomera udire tondu wathoma kahora wahota kwaga kwerewa biũ rĩeragia number 5. That we shall have vacated the house by 5th Friday. Tukiandika no kiandia Friday makothe. 5th Friday ilikuwa lini? What are you talking about? Riu handu hakwamba ku apologize tondu nyumba na muthenya uria mwagiriire kuma ndakorwo na mutiri murauma ri. Handu hawambe ona unjire ni muracereirwo ri. No wambiririe kunjuria ciuria nyi nginya itarerewa. Manda murari undu urerewa no urauga we. Nyi tutigweta na madam. Stop madam me. Reke twari uhoro wa ati ni mwagiririe ukorwo mukiuma nyumba eno mwene ni araingira. Mwene arengira. Unajua sam makothe na tondu ni ureritia ri. Ya Ruaka ri. Na signature hii. Utire agreement ya nyumba ya Ruaka. Na proti ya na kule Nyandarua. Nuri kurendiria. Tondu na ciikirio haha bahasha-ini. Ndihite SGR turaikuruka Mombasa Tutigothie na bathi. ati bathi haha Jomo Kenyatta airport tutigiaicira no matumane tuigo hau turorwo ni thirikari kana ni turathika tutirathi matuvingiririe Na kweli Mombasa chui na toguo ngukugurira nguo njeru chwa tukihaica ndege rucio ri ukorwo uri kuo ndathi gukwendia no kai then I'm be very happy wikitio ni muthungu na njua baba ni muthungu nima niguo ndirenda onanie twathi America twathi gwikagira nguo njeru chwa tukamatumagireire mutumba rimwe njona ata ndi muguruki but ukoragwo ri nomo muguruki ndekaga maundu ta macio ekaga ndihutiu ati very normal marikagira nguo citu ire mutumba nima na ithuire ni gucenjia thutha wa mathaa ta matatu uguo tukiumagara tuthie
tugacenjia okorwo turathie estate ingi kana town ingi tugekira ngo na kago cia mwana mogeta ni kwega ati riu nie nguhaica SGR itari ya ngua ringi njoke nguo ni ndege president ndimwiroragire o ndi iguru na kari guku thi kana ndo maikaririe cari ate but then toko no kwibanga marebanga ndu sai guku gwikagirwo ati no nginya book uthondekwo no nyuagwo i fresh ana waicire maundu ni mega na signature no ni ile yakwa kwani no ri kwa sign ya sign haitari yaku kari wa sign mie ngisaina ngendia guku ngendia nyomba guku ngienda guku yisi ulieta icio ndokunju madam there's nothing like this na agreement yorate ni munene wa CID na as we are talking ari in the process ya guthama thaici turaria twako ugikinya haha ni wona ngiga thimu muhuko niwe ngurikagia kwaria nake na akuroraga tiga guthima kothe na akuroraga kana nyumba ni nyume nigetha ingire tukuga ni uriganirwo Asha. Karibuni. asante Karibuni sana. ndu cai wa guku ni kubukwo bukago ugathondekerwo cai fresh ti ati urareherwo cai urarite acha guku cai ni fresh guku ni fresh cai ucio ni muthakaya we atiriri kabagi kare kamburaki kare karari na induri kare kaino ingotoriri ni romire na kuto ni ndona tatura kaingiririe rumu ngai tamenya ndina ririkana we mami we ngai ate madina ririkana ukia kuririkana ati kiu ni kindu gya kuriganio nawe mami ngai mami you cannot be serious tina miruta nirariganire niki gutire kindu gitu twina kyo kingi kionga riu gutire kindu kingi twina kyo beyond bag iyo you mean I mean mami you cannot be serious mugunda waku wakwa na kila kitu niyo ile bag neo ndauga atia guguthia atia kai Jesus mami niyo tutingithi kundu kai aya ukai andu ya mari andu muthemba uriku yani mwendagia indo mugacoka mukenyitira ima broka na rigu aretua ona ndungiuga ni uyu uria kurathie ona ndungiuga ni taundu mugenyi araigua na cige ni ciake rihana riu ni ta kaundu aigua rita ria mbere aya andu magatuonia uhoro odia maka no nyi ndingi maka ni mukwibanga ni kaundu kanini aya matuonana na uria uraikira simu aya ona ngutiga ndacicenjia rori kwanja nyongerere iguru weri iriho ahinga watho no ngurehe kuburi ingi nditerito ici ndaigua ta iri huthu andu ndingimetikia ringi o ni iriirie mukoro uyu oka muthuri uyu akoragwo ari innocent mutimia ni wero ugwati urariganirio kiu ni kindu gya kuriganirwo nawe mami riu urauga atia tugwika atiri wina namba ya mwana kiu tukurutaku mwana kishu ni jui nyina onake ni ndimui mbita nigucaria namba ya nyina ndimuhurire we mami urarikana mbia ciriri bagi-ini iyo urauga atia ithi ndiramenya onani ni mugunda wakwa othe ni ndirendirie na ndi kindu ndiratigirio na ki kana ki cia kuhana tari guthomana ni we umahitia ni maku we mami kamenya uria tugwetha namba ya urauga atia then tugwika atia ni kucaria namba ya nyina kana mundu ukuhurira he namba ya nyina nigetha nake ahurira mwanake wake na andu acio ri ti andu oru uti mundu monoki na ti andu oru ni andu ega muno matihutagiria kindu kia mundu uti mundu monoki na mbeca ni mbeca cigana icio mami ni tutiri kindu kingi uturo witu uri bagi-ini iyo riu urauga atia nie riu nie ndiri kindu nie ndi oguo ndi ngai riu tugwika atia wathani
Kai ndamaka. Ndienda Tugwika atia riu? Tuthie. Tugethe na mbeuma. Reke ndire riri. Tuthie. Urire mutimia ungi. Tuthie. Ahe namba ya nyina mwana kioci. Kai. Newe, mwanake. Bidon. Kidogo. Kwana atia? Kewali Nairobi na Bidon. Ni ndio guku. Mundu. Bidon. Kwana atia? Ndakuona hii. Atiriri. Ndaigua ndake na muno. Kwana atia yani? Ewe guku Nairobi. Ni ndaugire njuke guku Nairobi. Gukire guku. Ni guku ni kunduraga. Ni ndonire njuke ndeikarire guku mene. Nakaima. Ta njira atiriri. Wira gicagire. Gicagi no kundira umire. Ni kurite ta guku Nairobi ino. Ura yurite kundwa guothe ndirakorwo maria fala na ni guthaka muno. Ni kauru we. Hai. Ni ndurite guku. Ta njira atiriri mwanake uyu meni. Ngai. Ona mwathani uri ukire. Na tu maguru. Ona ndiye gicagi na maundu manje. Tu maguru ni tweru. Ngai akae okaga na njira iriku. Wokire guku wewe mani. Ni njikarite guku kahinda karaya we. Riu ora gitumi kia kuhurire hodi. Ire andu magene muno. Ni ati ndakuite your mom. Your sister. Kagure. One. Riu titwa riu ri gwethaga. Riu ndauga your sister na riu ndakena. Ni gukorwo he bagi maratigire ngari-ini yakwa. Na ndirari riu kinya uri gukinya. No uri ndakuona ri. Ndamenya rwe ndungijonora. Mucii. Ni kinyite riu biu wi mucii. Mucii ona ndagike no ajira oguo ri. Riu urareke gutira ha bagi haha ngari-ini. Ucio muthuri wa my sister ri. Turacemania nake hati rumu. Hati hau ni hega. Koja no niguo wega nigetha ndugaduka. Ndito hani. Ni my birthday. Rehe. Asante sana. Ukana gurwa kuno ne ngari. Maundu ni kiki. Riu Nairobi kwa maundu maingi. Maundu maingi ci ni hai. Ni mawe ikuite migo mingi. Ni ndenda tuonane tondu riri. Ni maundu tutu ndirona Ngai akurathimite uguo natuo ri. Ni ngwenda tuikare thi twarie. Riu ikinya gwa ikinya nundu wa Ngai. Namba yakwa yaku ya thimu ri kana oya namba yakwa. Mwana uriku? Eno kiubiko haha keta intine. Ndakuona. Mwanake, kohana atia? Hakuna maneno bwana. No kindu raheo. Riu ni rero ranjiririe ati njuke ngone na ihenya ri. Ni riu namenya no nginya order ciaku namenya rimwe. Ungenagia ni kuiga kiriko. Otherwise, kohana atia? Karibu sana bwana. Ni wega muno. Ni ungenagia ni gukeep time. Riu namenya kaingi ni ungigwa wanjita nimenyaga kwina undu muhimu na no nginya hiuke. Ni kireke ngenagia maya kwe mundu ngera mucemanio tindi umwetererete. Ni wega ku by the way. I like people who keep time. Ni time neo edwaraga. Yes, otherwise. Riu ni ndina uru maundu no mega. No rodeka ndwira thina. Na riria unjitire ri ni ngiuka ri. Kaita githire ndakorana na mwanake twathomaga nake my friend muno. We na gakari kanyamu kega muno na ndakandimaya muno. Okay, wana gukwenyu. No riu ri anjiririe atiriri. O hari pirikaini ciake ri akiruta tumawira twake ri ni acemanirie na your wife Kagure na my mom na akimakua na mari na tumirigo. No riu ri anjira atiriri tondu ageretie kumethaka maga ri na ni akora ri andu hagutira githiona kuu kumetha ri hari kamurigo wa naire anjira mariganirwo ni kabagi gaka ni mwanake mwega tondu riri ni mwanake honest tondu andu angi mathia na tumirigo makathi na tuo piu yani gaka wanengerwo ni ndanengerwo ni mwanake ucio ndero ni Kagure mena my mom mariganirwo ndamenya wega njuke ndigakinyia ona mwanake njo ne ukena muno aigua ni gakinya ni ngumuhurira thimu aingi matikinyagia tumirigo mona tumirigo twatigwo mundu agathie na ndatucokie. Karibuni sana watazamaji katika EBN. Kwa majina ni Charles Kimenjo na mwenzangu Queen Liza Kagendo. Natumai mmekuwa mkishiriki katika mchezo wa sport wa Teja. Leo hii tunawaletea mshindi na si wa milioni 1 na sio 2 na sio 3 wala sio 4 lakini ni milioni 5. Niki Nikuri Ngai matuine nikuri Ngai.
utaconoraga yothe no we nĩ ũrahũra maita ate mwathani okay nĩ sawa